gode yahota gode gode shwa onanie dayo kaku lewe yahota gode yashwa kwina roi rwada kame ya Emmanuel mwene nao yama riketiorwo madira gage kofio madira irage koge ode magarira ge kofio nao yama riketiorwo madira gage kofio Kiumagura sia Jesu Duire gumaya wedo wake digati gaona dakwa Ruibo rwa kwano rwa Jesu Ruibo rwa kwano rwa Jesu Duire gumaya wedo wake digati gaona dakwa twagutia muno muthamaki na twakwira ni wega tondu ni watuheire kihoto gia gukaga kuri we nigetha tugagwita nawe ugatuigua ugacemania na ithue ona ugatuhoreria na ugaturathima twakunyita ugeni riu thiini wa ngoro citu service-ini ino na nigetha ithe witu wa matuini ututungatire ithuothe o kuringana na uria ungiona niguo kwagiriire o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu tuikare thi gucukura kwa ngwataniro ria theru karatathi namba 70 rekei tuhoe ithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuheo muthiro citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu o ta uria ithuĩ twahagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokio tuhonokagie ũru-ini amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na mũmerirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nigetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩa mũrĩ o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ ngũthoma maathani na njĩra nguhĩ ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mariko thĩinĩ wa Mariko 12 kumagia kamũhari ka 28 na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ amacokeria ũhoro wega akĩmũria atĩrĩ nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe nake Jesu agĩcokia atĩrĩ rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ igua Isiraeli mwathani Ngai witũ rĩ mwathani nĩ ũmwe na wenda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe ona gwĩciria gwaku gwothe ona hinya waku wothe na rĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Thara ya mũthenya ithomo kuma kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa gĩkũrũ. Thara ya mũthenya nĩ mũthenya wa 14 thutha wa Trinity. Rekei tũhoye. Mwathani twagũthaitha ũikaragie kanitha waku na tha ciaku itagathira na nĩ ũndũ ithuĩ tũtirĩ hingo tũtaguoaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cia Adamu ciagĩte hinya ũtũikũrũkagie wega maũndũ-inĩ marĩa mothe mangĩhota gũtwĩka ũũru na ũtũme tuone marĩa mothe magĩrĩire ma gũtũhonokia. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ.
thiini wa ibuku ria thimo murango wa 30 kwanjia muhari ucio wa 18 nginya 23. The lesson is taken from the books of Proverbs chapter 30 from verse 18 to 23. Na ngugithoma na Gikuyu. Kuri maundu matatu magigagia muno eni ona ni mana itangimenyera. Ni riri ni mugendere wa nderi riera-ini, mugendere wa nyamu ya thi iguru ria ihiga, mugendere wa marikabu iri iria gatagati, mugendere wa maundu makiendana na muiretu, naguo mugendere wa mundu muka mutharania ni uyu ariaga agacoka akerihura kanua akoiga ndire undu ndehia. Kuri maundu matatu matumaga thi ithingithe ona ni mana itangitiririria. Ni ngombo riria ituikite muthamaki na kirimu riria gituikite gia kuhunaga irio, na mundu wanja utangiendeka riria atuika ni muhikie, na muiretu ndungata riria atuikite nowe mugairwo ni mutumia uria atungataga. Na giki nikio kiugo kia Ngai. Turugame na iguru tuthome uhoro uria mwega wa uhonokio witu turia wandikitwo ni mutheru Mathayo murango wa 9 tukiambiriria guthoma kamuhari ga 9. Injiri ya Mathayo murango wa 9 kamuhari ga 9. Nake akiuma hau ari agithiathia akiona mundu wetagwo Mathayo aikaire thi handu haria harutagirwo mbia cia igoti, akimwira numirira. Nake agiukira akimurumirira. Na guikinya atiri riria Jesu aikaire thi nyumba akiria irio, etia mbia cia igoti agi ona andu ehia magiuka magiikara hamwe nake na arutwo ake. Na Afarisai mona uguo makiuria arutwo ake atiriri, murutani wanyu arianagira na etia mbia cia igoti na andu ehia ni unduki? Nake aigua uguo akiuga atiri, andu agima mativataragio ni muthondekani no aria arwaru. Thiei mukerute gitumi gia ciugo icio. Uria nyenda ni tha tigongona, ni gukorwo ndiukite gwita andu aria athingu no aria ehia. Tuikare thi kwaya igoce Ngai na rwimbo. Hindi yo kwaya kigoca Ngai na rwimbo akorwo wi murugamiriri uthonge kuma hau uri ukorwo ikarite na kou thutha ukioikare haha thutha wa candidates haria mari, kana uikare mwena uyu ungi nigetha tu avoid movement mahinda mangi. Arugamiriri othe metikire guthama moke haha hakuhi, moke na guku mbere. Kwaya
tuhurire kwaya ruhiri tugieni kwaya ni moigua uria ina wega irera ri macindano iracindire ni werokire na mbemwe thiini wa archdeaconry. Can we appreciate them? We pray that you will keep it up. Ngai ni eguthie na mbere akimutugaga na akimwikaga wega. Riu ni twaingira thiini wa service ingi ya kibatithio. Maundu ma mothe tukumatwarithaniria hamwe. Studio mutwikirire service ya kibatithio ni karatathi number 103. Andu aya inyue nyenda muno tondu andu othe ni magirirwo mahu na magiciarirwo mehia-ini na kiria giciaritwo ni mwiri nikio mwiri na ni undu aria maikarite na mwiri matingihota gukenia Ngai no maturaga mahitagia magikaga maundu mangi matari mega. Ningi tondu muhonokia witu Kristo ni oigire ati gutire mundu ona uriku ungihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai atambite guciarwo na mai na Roho Mutheru. Ni undu ucio ndamuthaitha muhoe Ngai ithe witu ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu nigetha andu aya nigetha ahe andu aya na undu wa tha ciake na wega wake undu uria utari wa muciarire naguo ni wa kubatithio na mai na Roho Mutheru na matuo andu a kanitha mutheru wa Kristo matuike ciega cire muoyo ciaguo. Ni tuhoe. Ngai mwene hinya wothe na utathiraga we wahonokirie Nuhu na ruciaro rwake na Thavina matikorire mai-ini ni undu wa tha ciaku nyingi ni ningi ugitongoria ciana cia Israeli andu aria mari aku makihitukira iria itune na matione uru nigetha uhoro ucio utuike ngerekano ya ubatithio waku mutheru ona ningi ukiamura mai ni undu wa ubatithio wa muruguo mwende ma Jesu Kristo ruwi-ini thiini ruria rwitagwo Jordan matuike maguthambia mehia meherio na undu muhithe. Ni tuguguthaitha ati urore andu aya na umaiguire tha ni undu wa tha ciaku itangigereka na umathambie na umatherie na hinya wa Roho waku Mutheru nigetha mahonokio kwi marakara maku na matuike andu a Thavina ya kanitha waku kuna na ningi maikarage marumite makwihokete na makenete ni undu wa kwirigirira makurwo niwe na mature mendaine mahituke ndiho cia thino ithinanagia nigetha o thutha magakinya bururi wa aria mari muoyo utagathira na magathamakaga kuo hamwe nawe tene na tene ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ngai mwene hinya wothe na utakuaga muteithia wa andu aria othe mabataire na mutangiri wa aria othe moragira kuri we umateithie nawe niwe muoyo uria wa aria magwitikitie ona kuriuka kwa aria makuite ni tugukaira ni undu wa andu aya nigetha uria marehwo ubatithio-ini waku mutheru mone kwehererio mehia mao ni undu wa guciarwo ringi ni Roho Mutheru. Itikira andu aya mwathani ota uria muruguo mwende maeranire riria oigire hoyai na ni mukuheo mathai na ni mukuona ringaringai na ni mukuhingurirwo o uguo no gituhe ithui aria tukuhoya. Itikira ati ithui aria tugucaria tuone tuhingurire mirango ithui aria tukuringaringa nigetha andu aya mone kirathimo gitagathira gia guthambio gwaku kwa iguru na makene ni undu wakuo na ningi magakinya uthamaki-ini waku wa tene na tene uria weranire na kanua ga Kristo mwathani witu ati ni ukaheana. Rekei turugame ithuothe thikiriria iciugo cia uhoro mwega o ta uria wandikitwo ni Johana mundu uria wari mutheru murango wa 3 na gicunji kia mbere. Na riri kwari mundu wa thirito ya Farisai
wetagwo Nikodemu na arĩ mũnene wa Ayahudi. Ũcio agĩthiĩ kwĩ Jesũ ũtukũ akĩmwĩra, Rabii, nĩ tũĩ ũrĩ mũrutani umĩte kwĩ Ngai, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ciama ici wĩkaga Ngai atarĩ nake. Nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra, ndakwĩra atĩrĩ o mama, mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ ndangĩhota kuona ũthamaki wa Ngai. Nake Nikodemu akĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ahota atĩa gũciarwo e mũkũrũ? Ahota gũtonya nda ya nyina hingo ya kerĩ aciarwo? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, ndakwĩra atĩrĩ o mama, mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ na maaĩ na roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho tiga kũgega nĩ ũndũ ndakwĩra no mũciarwo rĩngĩ. Rũhuho rũhurutanaga o kũrĩa rũkwenda, nawe ũkaigua rũkĩgamba, no ndũĩ kũrĩa rumaga na kũrĩa rũthiaga. Na noguo mũndũ o wothe ũciarĩtwo nĩ roho. Andũ a inyuĩ nyenda mũno, thĩinĩ wa ũhoro ũcio mwega nĩ mwaigua ciugo icio itarĩ iriga cia Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa oigire atĩ mũndũ ũtaciarĩtwo na maaĩ na roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na tondũ wa ciugo icio mwahota kũmenya atĩ thakramenti ĩno ĩna bata mũno rĩrĩa harĩ hĩndĩ njagĩrĩru ya kũheo mũndũ. O ũguo no taguo kabere hanini atanahaica igũrũ, o ta ũrĩa tũthomaga mũrango ũrĩa wa mũthia wa ũhoro ũrĩa mwega wa Mariko mũndũ ũrĩa mũtheru andĩkire, nĩ athire arutwo ake akĩmera, thiĩi mabũrũri-inĩ ma thĩ yothe mũkahunjĩrie arĩa othe mombirwo ũhoro mwega wa Ngai. Mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkia na abatithio nĩ akahonoka, na ũrĩa ũtegwĩtĩkia nĩ agacirithio. Na ũhoro ũcio nĩ ũgũtuonia maũndũ marĩa mega manene tũgwataga nĩ ũndũ wa thakramenti ĩno. Na nĩ ũhoro ũcio watũmire Petro, mũndũ mũtheru ũrĩa warĩ mũtũmwo, rĩrĩa ambĩrĩirie kũhunjia ũhoro mwega wa Ngai, na andũ aingĩ magĩthecwo ngoro makĩmũũria we mwene na arutwo arĩa angĩ atĩrĩ, andũ aya a ndũgũ tũgwĩka atĩa? Amacokerie amere atĩrĩ, herai mũthambio na ũndũ wa kwehererio mehia manyu o mũndũ wanyu, na nĩ mũkaheo Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ-rĩ, kĩrĩkanĩro kĩu nĩ kĩanyu ona gĩa ciana cianyu, ona nĩ kĩa andũ arĩa me kũraya, arĩa othe Mwathani Ngai witũ agetĩkĩra gwĩta. Ona akĩmataara na mohoro mangĩ maingĩ akĩmera atĩrĩ, mwĩhonokiei kũrĩ rũciaro rũrũ rwaganu, nĩ gũkorwo o ta ũrĩa mũtũmwo oro ũcio ekuga na handũ hangĩ, ona kũbatithio nĩkuo gũtũhonokagia rĩu nĩ ũndũ wa kũriũka gwa Kristo, no tondũ wa gũte maũndũ marĩa matarĩ matheru na ma mĩĩrĩ itũ, no makĩria nĩ kũrũmĩrĩra Ngai na ngoro citũ imwĩhokete. Nĩ ũndũ ũcio tigai kũgĩa na mathangania, no ĩtĩkiai nama atĩ nĩ egwĩtĩkĩra o ũguo na wega wake andũ aya me haha maherete nama na moka kũrĩ we mamwĩhokete, na atĩ nĩ egwĩtĩkĩra kũmohera mehia mao, na ningĩ amahe Roho Mũtheru, ona ningĩ atĩ amahe kĩrathimo kĩa muoyo wa tene na tene, ona agatũma makagaĩrwo ũthamaki wa Ngai wake ũtagathira. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũmenyete nama ũrĩa Ithe witũ wa igũrũ enda gwĩka andũ aya wega, o ta ũrĩa tũmenyithĩtio nĩ Mũriũ Jesũ Kristo. Nĩ tũmũgathei tũmwĩhokete nama na ngoro citũ, na tuge ũũ ithuothe hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe, nawe Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũgũkũgatha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩta nĩgetha tũmenye wega waku na tũwĩhoke. Tũma tũũmenye makĩria na tũkwĩhokage tũmĩrĩirie makĩria hingo ciothe. He andũ aya Roho waku Mũtheru nĩgetha maciarwo rĩngĩ, na ũtũme makagaĩrwo ũhonokio ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe na Roho Mũtheru rĩu ona mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Andũ acio angĩ othe maikare thĩ, gũtigare andũ arĩa mekũbatithio.
Atiriri, andu aria marabatithio matigwo marungie. Atiriri, andu aya inyuĩ nyenda muno, o inyuĩ mũkĩte haha mũkĩenda kubatithio, nĩ mwaigua ũrĩa andu aya monganĩte haha mahoya mwathani witũ Jesu Kristo etĩkĩre kũmwamũkĩra na kũmũrathima na kweheria mehia manyu, ona ningĩ kũmũhe ũthamaki wa igũrũ, onaguo muoyo ũrĩa ũtagathira. Ona ningĩ nĩ mwaigua atĩ mwathani witũ Jesu Kristo nĩeranĩire thĩinĩ wa ũhoro wake mũtheru atĩ nĩakaheana maũndũ marĩa mothe twahoya, na kĩĩranĩro kĩu we mwene ndakaga gũkĩririkana, no mũno nĩageka o ta ũrĩa eranĩire. Nĩ ũndũ ũcio, tondũ wa kĩĩranĩro kĩu gĩa Kristo, nĩ mwagĩrĩirwo inyuĩ ene kwĩranĩra na ma hĩndĩ ĩno arũgamĩrĩri anyu marĩ ho, ona andũ aya othe monganĩte haha, atĩ nĩ mũkũrega Shaitani na mawĩra make mothe, na nĩ mũrĩtĩkagia hingo ciothe ũhoro mwega wa Ngai, na nĩ mũrĩiguaga maathani make na mwĩkage o ta ũrĩa athanĩte. Rĩu tũkũria andũ aya ciũria. Rĩu ngwĩciria challenge ĩmwe twĩnayo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ arutwo aya amwe mathomaga na Gĩthũngũ, arĩa angĩ mathomaga na Gĩkũyũ. Rĩu no tũgũgĩthiĩ na mbere. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ mũrenda kũbatithio? Biũ biũ? Alright, nĩ mũgũkĩnjokeria ciũria iria ngũmũria. Rĩu ndiũĩ kana mũiguaga Gĩthũngũ kana mũiguaga Gĩkũyũ. Nĩ andũ aigana mathomete na Gĩthũngũ? 3. We tũrĩ o hamwe nawe? Ona nĩ ũrĩa ũngĩ wĩ kũrĩa thutha. Mwanjĩra mũthomete na lugha ĩrĩkũ? Ya Gĩkũyũ kana ya Gĩthũngũ? Ya Gĩthũngũ na ya Gĩkũyũ. Okay. Haya. Nĩ mũkũrega Shaitani na mawĩra make mothe na nguthi itarĩ na bata, ona mĩago ya thĩ ĩno, na ningĩ kwĩrirĩria maũndũ ta maya, ona kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ ndũkamarũmĩrĩre ona kana mũtongorio nĩmo. Mũcokie nĩ ngũmarega mothe. Inyuothe. Now here we are. Rĩu ngwenda kũigua mũkiuga wĩtĩkio, tondũ rĩu tũtihota gũtwarana, mũtwaranĩre ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ mũĩ wĩtĩkio? Watũmwo? Haya, arĩa maiguaga na Gĩthũngũ ta nĩ mambe maikare thĩ. Haya, arĩa mabundithĩtio na Gĩkũyũ nĩ ndĩrenda kũigua mũkiuga wĩtĩkio. Wĩtĩkio watũmwo. 1 2 go. Just a minute. Hebu wale wa Kikuyu tusonge tuje laini ya mbele, hao wengine warudi nyuma tafadhali. Nenda tujue na balance ya migambo. Una miaka igana? Haya, ngwenda kũigua mũkiuga wĩtĩkio wa atũmwo. 1 2 go. I want to hear the apostle. Mnajua the Apostles' Creed? Tuna creeds gapi? 2. Gani na gani?
The Apostles' Creed and the Nicene Creed. Mnajua gani? Yeah? Mnajua Nicene Creed? You know muko muri aruru angikoro mu Nicene. Haya ugai Nicene. Aya acio angĩ tarũgamai na igũrũ mũnjĩre mugaga ũrĩkũ inyuĩ. Which one do you prefer, the Apostles or the Nicene? Ninyi ni wa mitume. Sawa sawa. Tusimame wote wale othe marabatithio. Can I hear the Apostles' Creed from you? Want to go? Mumire hale iguru kirafu ya nyuthite ikurukite. Kirafu. Want to go? I believe in God the Father Almighty together. His only Son of God. The resurrection of the body. Where? All right. Nimoe madhani. Do you know the 10 commandments? In whichever, tukae chini, in whichever language you know. A quick one. Liadhani liabere. Oh my goodness. Nani mwingine, the first commandment? The first commandment? Inyuĩ nĩ mũkuuma nja. Mũthiĩ mũikare harĩa nja nginya mweruta mũcoke mũke. Yeah? Haya mwambagĩrĩria mũkoiga atĩrĩrĩ. Mũtangĩambĩrĩria hau mũtingĩmenya rĩa mbere. Kiambĩrĩria hau mwambagĩrĩria. Thiĩ na mbere. Tukanagia na Ngai tũtiganie twarithiai. Aya, reke njigua andũ a Gĩthũngũ. Matangĩambĩrĩria nĩ ni Mwathani Ngai waku matingĩmenya. Mambagĩrĩria hau. Aha. Can you give me the last commandment? Can you kindly stand up? Speak louder. The last one. Good.
You shall no muhaka macoke o haria moige mothe. You shall not covet. Okay. What does the fourth commandment say? The fourth commandment says, yeah? Ririkanaga? Ririkanaga muthenya wa Thabato wa murage? Okay. Wale ambao wanaingia ile ya kizungu, what is baptism? Ya, tusimame. Alia muthema fundithagia na githungu. But okay, wale wote ambao wanafanya na Kiingereza tusimame wote. What is baptism? Aria muthoma na Gikuyu kubatithio niki? Rugamai na iguru. Kubatithio niki? Akristiano kiu ni mukioi inyue? Kiu ni mukioi? Haya Kristiano njokeria ikubatithio niki? Haya tamoigirai ni moigua matinamenya tamoigirai maigua kubatithio niki? Othe maigua Gikuyu maikarite guku. Haya kubatithio niki? Na mwanirire maigue. Kaninge mwathieko kubatithio niki? Mwalimu wa kirathi kubatithio niki? Tera shirika yothe meguku tondi na igua ta maramenya. Ubatithio ni thakrameni iria na ni undu wa giko kia Roho Mutheru tuthikagwo na tukariukirwo thiini wa Kristo na ni undu wa Roho Mutheru. Ithuothe twagerirwo tucoke kirathi nigetha tuthie tubundithio tumenye kubatithio niki, no ni wega ikarai thi. Gwiciria gategithimo ni gacenjirie muno tondu na ithuĩ ni kwiruta turakeruta. Riu andu aya mathomithagio githomo kiritu muno, ona waigua makiuga uguo maroiga ni karugendo karitu na ni ciuria nyingi muno. Na thiini wa ibuku riria twitaga ria magongona niguo andu aria mena ibuku ri twitaga ria magongona, gategithimo kau gothe karathomwo ni andu aya na ni kaingi na ni kanene. Ona yo ngigathoma ta mundu uria uterirwo riria wathomithagio kiria ithuĩ twathomaga kiria gikuru ni ukumenya. Na ni wega ona ithuĩ tukimenye tondu ni njona inyuĩ muraigua tari Kĩngiriki turaria, no Ngai akiri o mwega tondu niwe tukinyitie hau. Ni ngwenda turugame kanitha ithuothe nigetha tuge witikio twi hamwe, na tondu kwina giathi mureke tuge witikio wa Nikea. Ni njitikitie Ngai umwe ithe witu mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetikia mwathani umwe Jesu Kristo muru wa Ngai uria waciarirwo niwe wa mumwe, waciarirwo ni ithe mbere ya mindi na mindi, Ngai umite Ngai, utheri umite utheri, Ngai wa maumite Ngai uria waciarirwo na ti kumbombirwo. Ningi muthemba wake na wa ithe ni muthemba umwe kuna, nacio indo ciothe ciombirwo niwe uria waikurukire akiuma iguru ni undu witu andu a thi, akigia na mwiri, agiciarwo ni muiritu wetagwo Mariamu, na undu wa hinya wa Roho Mutheru agituika mundu, na ningi akiambwo muti iguru ni undu witu hindi ya Pontio Pilato, akinyarirwo agithikwo. Muthenya wa gatatu akiriuka utoria kwandikitwo maandiko-ini, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio gwa ithe witu.
nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa mehia, na ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tuikare thĩ tuthiĩ na mbere na service. Karatathi namba 108. Kanitha wĩra witũ nĩ kuga ameni haha, mũthomi agĩthoma. Ngai we ũiyĩrwo nĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya athikwo, nĩgetha thĩinĩ wao hacoke hoime mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ. Amen. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ merirĩria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ wao, na atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho maikare na makũre thĩinĩ wao. Ĩtĩkĩra gũtũma magĩe na hinya, nĩgetha mahote gũtooria Saitani ona thĩ ĩno na maũndũ ma mĩĩrĩ yao. Mwathani Ngai we mũgathe, nawe ũtũũraga hingo ciothe na wathaga maũndũ mothe mĩndĩ na mĩndĩ. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tondũ wa tha ciaku andũ aya meruta haha matuĩke andũ aku nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkaga, na ningĩ atĩ maheo maũndũ mega ma igũrũ na mũcara wa tene na tene nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ witũ. Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga hingo ciothe, we mũrũguo Jesu Kristo, ũrĩa mwende mũno woirire maaĩ na thakame rwaru-inĩ rwake rwĩ bata mũno, ningĩ ũrĩa wathire arutwo ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, makĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thikĩrĩria twagũthaitha mahoya ma gĩkundi gĩkĩ gitũ, na wamũre maaĩ maya matuĩke ũndũ ũrĩa wa hitho wa gũthambia mehia ma andũ mathere, ona wĩtĩkĩre gũtũma atĩ andũ arĩa mekũbatithio thĩinĩ wamo rĩu maiyũrwo nĩ wega waku, na maikarage hingo ciothe marĩ a thiritũ ya ciana ciaku iria ikwĩhokete na iria thure, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Twakinya hau mũciari na mũrũgamĩrĩri arehe mwana kana candidate for that matter, tondũ andũ othe ti ciana, nĩ andũ amwe nĩ agima. Eha mũrũgamĩrĩri, hei mũndũ ũyũ rĩtwa Simon Kanaĩ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. We ũkĩrĩ ũthiĩ oro hau, inyuĩ no mũikare thĩ. Eha mũrũgamĩrĩri wa mwana ũyũ. Hei mwana ũyũ rĩtwa Peter Kamau, nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ũthiĩ ũturie maru harĩa he mũrata waku, ũkanga ũcio ũngĩ nĩ arehangwo. Hei mwana ũyũ rĩtwa Travis Remanga, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru.
no aciari no arugamiriri no mucoke ona aciari cokai murugamiriri eha turia maru hei mundu uyu ritwa John Kimani ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Hei mundu uyu ritwa David Mugai ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Hei mundu uyu ritwa Collins Rogo ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Amen. Uno wa guthie kirathi. Hei mundu uyu ritwa Joseph Mwaura ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Hei mundu uyu ritwa Evanson Mbogua Mburu ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Hei mundu uyu ritwa Christine Wanjiru ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Hiuha Ngai. Hei mundu uyu ritwa Blessing Wangari ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Hei mundu uyu ritwa Hope Wawira ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Hei mundu uyu ritwa Grace Jerry ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Hei mundu uyu ritwa Luchelle Kinya ndakubatithia thiini Kenyua ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Amen. Hei mundu uyu ritwa Berida Kathule ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Hei mundu uyu ritwa Cindy Wamuyu ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru. Hei mundu uyu ritwa Stacy Lahab Nyambura ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Hei mundu uyu ritwa Mary Wanjuhi ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Hei mundu uyu ritwa Magdalene Jerry ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Hei mundu uyu ritwa Ruth Jabi ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Hei mundu uyu ritwa Hilda Muthoni ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru.
nĩ twetĩkĩra mũndũ ũyũ atonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũũri rwa Kristo, na nĩtwamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, nĩtwamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, twamwĩkĩra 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 rũũri rwa mũtharaba, twawĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, twawĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, twawĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, twagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, na nĩ twagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, twagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, inua kichwa, na nĩ twagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, twagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, na nĩ twagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, na twagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, na twagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, twagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Rũtuĩke kĩmenyithia atĩ gwata rĩu matikaigua thoni kumbũra atĩ nĩ mehokete Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, na gĩa atĩ nĩ marĩrũaga na mehia na thĩno na Shaitani omamĩrĩirie kĩbebero-inĩ gĩake, na maikarage marĩ thigari ciama cia Kristo na ndungata ciake o nginya rĩrĩa matukũ mao magathira. Mwathani, tũkwenda kũnengerana andũ aya moko-inĩ maku macio maiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũũĩ kũmenyerera na Ngai ũrĩa ũũĩ gũtũũria. Twagũthaitha Mwathani, tondũ andũ aya amwe nĩ ciana nini, Ithe witũ wa matu-inĩ, ũreke ũhoro ũrĩa wekĩka mũthenya wa ũmũthĩ ũtũũre waragia thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao. Twetia hinya wa Roho waku mũtheru ũrĩa ũtoragia mehia na thĩ ĩno, nĩgetha ũtũũre ũtoretie mehia thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao. Ngai, twagũthaitha mahithe tu Baba, mahithe tu wendo-inĩ waku Ngai, nĩgetha matũũre maciaraga maciaro maringanĩte na gwĩtwo kwao. Twakĩmaneana rĩu moko-inĩ macio mena hinya, Ngai aromũikaria, Ngai aromũmenyerera, Ngai arotũũra amũgitĩrĩte, Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩake, arotũma ũtheri wa ũthiũ wake ũmwarĩre, Ngai ũcio aromumagaragia na aromũcokagia na wega wake ũtũũrage igũrũ rĩanyu o nginya rĩrĩa mũgakinya ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtagathira, na ũrĩa Jesũ eranĩire atĩ nĩ akaũheana o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩngwenda kũũria andũ arĩa mabatithirio marĩ ciana metĩkĩre gũka haha, na nĩ makoretwo magĩthiĩ kĩrathi. Andũ acio mabatithirio me ciana moke haha. Turiai maru. Andũ aya nĩ arĩa mabatithĩtio me ciana na makoretwo magĩthiĩ kĩrathi, na rĩrĩa twamabatithirie nĩ ekũiganĩrwo nake ti mũnene. Thongai wega mũiganĩre. Rĩrĩa twamabatithagia twerire aciari na arũgamĩrĩri atĩ mamenyerere mũno, nĩgetha ciana ici rĩrĩa ikaigana igatwarwo kwĩ mũbishofu, nĩgetha ikaigĩrĩrwo moko, marutĩtwo ihoya rĩa Mwathani na wĩtĩkio na maathani. Inyuĩ nĩ mũrutĩtwo wĩtĩkio? Nĩ mũũĩ? Na nĩ mũĩ maathani? Na nĩ mũĩ ihoya rĩa Mwathani? Rĩrĩa ndĩramwĩrire mũhoire mũrarigwo haya, mũhoyaga ihoya rĩa Mwathani na ruga ĩrĩkũ? Nĩ rĩkũ mũiguaga ta mũiguaga mũno? You are English. You are more English than Kikuyu. Want to go?
Aciari mwekuo nĩ mũreiguĩra rĩu ndakora ithuothe nĩ twagarũrũkire nĩ twatuĩkire Britons kinya kũrĩa nyũmba twaragia Gĩthũngũ koguo ciana ici itingĩhota kũhoya ihoya rĩa Mwathani na Gĩkũyũ but God is faithful tondũ no marahota kũhoya na kĩ na ruga ĩrĩa maraigua na ruga ĩrĩa mara understand rekei tũmahoere nĩgetha tũmaneane nĩguo nao mathiĩ makaigĩrĩrwo moko tondũ nĩ mabundithĩtio rekei tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ciana ici arĩa Mwathani marehirwo nyũmba-inĩ yaku marĩ ciana nini mũno rĩrĩa matangĩahotire ithe witũ wa matu-inĩ kũmenya na gũtaũkwo no rĩu Ngai nĩ ũmakinyĩirie ihinda rĩrĩ na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mathiĩte matĩna marĩa mothe mathiĩte twakũhoya Ngai wĩkĩre mũrigo thĩinĩ witũ ta aciari wa kũrera ciana citũ tũkĩcibundithagia kiugo gĩaku ta mwĩhĩtwa rĩa tuoire nĩgetha makũre makĩmenyaga kiugo kĩu nakĩo kiugo kĩu gĩtũre gĩcenjagia mĩtũrĩre yao nĩgetha nayo thiĩ na mbere na kũmarathima ona kũmeka wega kĩmoe rĩu Mwathani moko-inĩ maku na gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ megũkĩra wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai wao na ũmarathime ona ũmeke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ rĩu nĩ mwaheo rũtha nĩgetha mũthiĩ mũkaigĩrĩrwo moko na kũigĩrĩrwo moko tiguo kuga kanitha nĩ wakinya mũico nĩ waigua ngenda kũmuona gũkũ na mũikare gũkũ ithe mũtiona ithuĩ nĩkuo tũikaraga ithe mũtirona ũrĩa tũrĩ athaka tũikaire gũkũ mwĩtĩkĩre gũikara gũkũ ona mwaneneha ona mwathiĩ secondary nĩguo mũtũre mwendete Ngai tondũ kwenda Ngai nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno tũbatarĩtio nĩguo Ngai amũrathime na mwĩke wega so nendeni salama tupatane lini hau mũtingĩriganĩrwo hau mũno haya gĩikare ithe we kijana wĩ mũnene oya nire no igĩrĩre haha namanage nĩ moando arĩa nakũra magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwarie noguo magagĩthakara manage make hena maitũ tũgũcokia kanitha ũmũthĩ tũkwamũkĩra kanitha-inĩ ũyũ witũ ũmũthĩ kũndũ ũguo maitũ tondũ nĩndĩrecia nĩ wĩharĩirie ũke nĩguo tũthiĩ na mbere hau hangĩ Kenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba gũkũhe ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha wĩre andũ aya ũrĩa wĩtagwo na ũmere wĩ wa itũũra rĩrĩkũ na ũmere ũrĩa ũrenda ta mũhe kameme kau ke hau ndagĩka ĩmwe nĩ ndagĩka nyingĩ mũno tondũ mũndũ no arie ciugo nyingĩ mũno na rĩu itakĩrĩ ndĩranina ndagĩka ĩmwe mũrĩega kanitha na niĩ ndĩ mwega rũcinĩ rũrũ rĩtwa nĩ Agnes Nyoka Bithuo
athuo nĩ mũthuri nĩ ndoimĩte gũkũ na rĩu nĩ ihingo ndĩracokire. Wĩ wa itũũra rĩrĩkũ? Ndĩ wa itũũra rĩa Gĩtuamba harĩa mũico njĩra Gathiga. Kũu tũgwĩtaga Jerusalemu nĩ twakũbatithirie hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ kuo. Tũgĩkũbatithia rĩu tũgwĩtaga kũndũ gwĩtagwo Jerusalem. Maitũ nĩ onetwo nĩ athuri na nĩ maikaranĩtie na athuri na nĩ tũikaranĩtie nake na nĩ gũkĩrĩ maũndũ marĩa twaririe nake nginya tũgĩkinya hau rĩu tũrakinyire nĩgetha tũmwamũkĩre, tondũ kanitha ũyũ ti wakwa nĩ witũ ithuothe. Kwĩ mũndũ wĩna kĩũria gĩa kũgiria tũmwamũkĩre? Kwĩna kĩgirio oro gĩothe? Aca, maitũ tũtirĩ igongona tũkũmũrutĩra, tondũ nĩ arĩ mũbatithie na abatithĩirio o gũkũ tene wake, onokorwo ti gũkũ particularly, no abatithĩirio initially kanitha-inĩ wa Anglican. No kĩrĩa gĩgũtũma rĩu tũmwamũkĩre ta mũgeni nĩ tondũ nĩ aimire gũkũ na agĩthiĩ kanitha kũndũ kũngĩ na akĩrutĩrwo magongona marĩa arutĩirwo kuo, koguo rĩu tũramuoya ta mũndũ mũgeni. Rĩu okorwo nĩ athiĩte kĩrathi kĩa matha nĩ egũthiĩ kĩa matha rĩu rĩngĩ. Ũcio nĩguo watho, nĩ egũthirimũrwo. Na nĩ tũgwĩcokeria Ngai ngatho, nĩ tũkũmwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha kũngĩkorwo gũtirĩ mũndũ wĩna kĩgiria. Wa gĩtonga mũto wĩ igũrũ mũno ndangĩkinyĩra. Rĩu andũ a Jerusalem mũkĩmenye mwĩna Mũkristo. Andũ a Jerusalem mũkĩrĩ na Mũkristiano ũngĩ na hau. Nyina wa Njeri ndĩrona tarĩ we anga makuhanĩrĩirie. Wagĩtua anga nĩwe makuhanĩrĩirie mũno. Gũkũ Salome wĩ kuo? We nĩwe mũkuhanĩrĩirie mũno na maitũ ũyũ. Nĩ neighbor yaku nĩ ndĩramenyire ũguo. Haya, nĩ wega, rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega, tondũ we nĩwe wendithagia ngoro cia andũ na we nĩwe ũmateithagia ũrĩa megwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre. Maitũ ũyũ Mwathani nĩ okĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ tondũ nĩ aiguĩte nĩ ekwenda gũcoka o kũrĩa ambĩrĩirie na atungatagĩrwo thĩinĩ waguo. Na tondũ Mwathani we nĩwe mwene kanitha, ithuĩ tũtirĩ na kĩhoto ona kĩmwe gĩa kũmũhingĩrĩria ũhoro-inĩ wake wa gũka ona kana gũtungata. Na nĩkĩo rĩu Mwathani tũgũgũthaitha nĩgetha mahinda marĩa mothe egũikara thĩinĩ wa kanitha ũyũ marĩa ũkũmũhe, wĩtĩkĩre Ngai atuĩke kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marĩikaranagia nao. Na Mwathani ũmũhe hinya wa gũtũũra na gũtũũria kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wake. Ũreke akũmathage na akũmenye mũno na njĩra ya mwanya mũno, na nĩgetha Mwathani atũũranagie hamwe nawe o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Niĩ Reverend Grace Muturi njathĩtwo nĩ ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai Bishop wa Diocese ĩno the Right Reverend Canon Charles Muturi, nĩ ndakwamũkĩra rĩu Agnes thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Anglican St Mark's Mũkũi na ngwatanĩro yothe ya kanitha wa Anglican thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩraga ũtheri waku warage hingo ciothe nĩguo andũ othe monage ciĩko ciaku njega nao magocage ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ. Rora mũtumia ũyũ na tha ciaku Mwathani, ũmũrĩithagie na ũmũheage hinya ona ũmũhotithie gũgũtungata matukũ marĩa mothe ũkũmũhe muoyo o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. O maitũ aranjĩra atĩ hena andũ mekũmũrehete meha. Nĩ aya nĩa maitũ nĩ araria Gĩthũngũ, nĩ ciana ciake na sisters. Ũkai ciana ciake na sisters, atĩ nginya nephews and nieces, msimuone hivi. Yes,
ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku we ima. Ambai mũtige, ndiramenya nĩkĩ ũmũthĩ gĩtaratwarana na kĩrĩa kĩngĩ. The drum set inatugucia. Tuine wega drum set iyo ĩhũrwo wega ĩteng'erete nĩgetha tũtige kũgucia nĩguo tuine wega. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku we ima. Noeli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu kĩamba rarere ũmũthĩ na rũciũ kinya tene nditina ndiũnene ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya roho rĩa wakĩheire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko niĩ ngomĩrĩria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩguone wĩ mwega Jesu kĩamba rarere ũmũthĩ na rũciũ kinya tene aratakwa mandigire ũguo tũrora gũtirĩ ona ũmwe nĩ ũkĩgethe maragia na mĩhehu ta Judasi atĩ nĩ wandigire wekĩyo na niĩ amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa niĩ nĩkuone wĩ mwega Jesu kĩamba rarere ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ na ũndũ ingĩ. Gũcokia ngatho mũhe maikio ĩ hau ĩyo ĩthecereirwo hau na nĩ iga nĩ kwenda kuga kana nĩ ũkũrĩkĩtie kaũndũ kanini nĩ ũkũrĩkĩtie kwaria kana ũheo maikio ĩyo aria na maikio ĩ na hau mwena ũcio rĩ. Jesu akumio nĩ ndaria rĩngĩ nĩgetha njĩre Ngai wakwa thengio nĩ kũnginya ihinda rĩu rĩothe. Kwĩ maũndũ nyonete 2021 na 20 kĩrĩa mũrimũ ũgoka no Ngai nacokete akahonia. Ona ĩno ya thutha-inĩ mũtirimo ũrĩa twerĩgaine nao arĩa ndatigire mũtiatigire ngĩthiĩ naguo na Ngai nĩandutĩte hau. Rĩu nĩ thengio ĩno nĩ thengio kwĩ Ngai wakwa. Rĩrĩ ndinekĩra gĩkabũ-inĩ. Haya. Moiga mena rwĩmbo mekwenda kũina na no ndĩmahe kahinda maine. Mũrĩega kanitha nĩ njĩtĩkĩrio tu njuge o kaũndũ kamwe
nĩ tondũ ngatho ici cia mami rĩrĩa arwarire he ngatho twacinyitithania nacio tondũ twĩ thirĩ wa kanitha ũyũ wa mĩaka 6 hĩndĩ twarucire our brother na kanitha ũyũ ũgĩtũtungata, koguo nĩ tweranĩire tũkiuga nĩ tũgũka gũcokia ngatho, koguo ngatho icio twacinyitithania ciĩ hamwe. Haya, rwĩmbo na ihenya. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nĩwe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe watharire andũ atatũ mwaki-inĩ nawe ũrĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nĩwe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe watharire andũ atatũ mwaki-inĩ nawe ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩ wanjamarire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kondo werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru aba ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndangaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ nawe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua niĩ hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngombo na ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndangaya ndiaiguaga nĩ mũndũ nawe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua niĩ nĩ wanjamarire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kondo werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Ngai ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo nĩmenyithia othe makuĩte ngoro maracũrie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte niĩ gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia othe makuĩte ngoro maracũrie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Nĩ wanjamarire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kondo werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru aba ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna torĩa maĩ mathereraga komete ũkahurũka ũtukũ harĩ we no ta kĩroko rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna torĩa maĩ mathereraga rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. Nĩ wanjamarire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kondo werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru aba ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. Mũtigũikara thĩ inyuĩ nĩ mũkũhota gũturia maru, koguo ngwenda inyuothe arĩa mekũhota gũturia maru maturie maru o mũndũ hau arĩ nĩgetha tũhoe. Ũrĩa ũtekũhota nĩ aikare oro ũguo. Right, rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩtũgũgũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa mũno tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa mũrathimani ũrĩa ũrathimaga andũ aku ithe witũ wa muoyo mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũkamahe ciana ta ũrĩa ũrathimĩte maitũ na ũkamũhe ciana. Ngai tũgagũcokeria ngatho tondũ wa kũmakinyĩria ihinda rĩrĩ na ciana ici ciake ikarũgama nake na ikamũtirĩrĩra mahinda marĩa ararĩ mũrwaru Mwathani ũramahe wendo wa kũmũtungata
na riu Ngai ni ahotete kwĩĩkĩra maũndũ manini marĩa angĩhota gwĩka ũndũ ũyũ ũgatũma tũgũcokerie ngatho. Tũkwenda kũnengerana family ĩno Mwathani tondũ nĩonete kĩene gĩa gũka kĩgongona-inĩ nĩgetha magũcokerie ngatho. Moige nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa ũmekĩire. Twĩna wĩtĩkio mũnene atĩ igongona rĩrĩ maruta rĩa ngatho nĩ rĩkũhingũra mĩrango ĩngĩ mĩingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mĩtũrĩre yao wenyewe ona kũrĩ ciana ciao Mwathani ũrĩa ũrathimĩte na ciana na rũciaro rũrũ Mwathani nĩ ũkũrũtheremia. Na to gũtherema rũgũtherema ũreke rũthereme rũkwendete na nĩgetha Ngai rũciarage maciaro maringanĩte na wĩhokeku waku. Oya igongona rĩrĩ maruta rĩa ngatho kuma mĩthithũ-inĩ ya indo ciao. Wĩtĩkĩra ithe witũ wa matu-inĩ rĩmarĩrĩrie rĩarie maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ yao. Rathima ngoro ciao no tũrĩ o mahithĩte o wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwĩthie rĩrĩ na thayũ na mũrotũra mwendetwo nĩ Ngai. Rĩu nĩ ngwĩta praise team nĩgetha yũke tũtongorie na nyĩmbo cia kĩgoco tũgĩthiaga na mbere. Nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũgoce Ngai. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa maragania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa maragania. Ngai wakwa, Ngai wakwa,
nĩndoka gũkwĩra ndĩranĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na gũtikawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na gũtikawe nĩmũcarĩtie guothe guothe ngacera guothe guothe ngathiũrũrũka guothe guothe gũtirĩ na gũtikawe nĩmũcarĩtie guothe guothe ngacera guothe guothe ngathiũrũrũka guothe guothe gũtirĩ na gũtikawe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciakwa iria ndĩaga maema yanyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe nĩguo twakwĩra ithe witũ nĩma tũtingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩtũkire Ngai tũharĩirie ngoro citũ gũkwĩra nĩtũkenaga nĩwe ithe witũ nĩkĩo tũkwĩnyihĩtie twĩ mbere yaku twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai o mũndũ tũkire Ngai ithe witũ twambararie rĩtwa rĩaku tũgũcokerie ngatho na makĩria tũkũhoe nĩ tondũ wa mũtũrĩre witũ na mabataro maitũ ma o mũndũ na nĩkĩo Ngai ithe witũ athuri arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai magĩgũkaĩra nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe na nĩ tondũ wa mĩtũrĩre yao na nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa ũmahete ũigue ihoya rĩa athuri aya Ngai maragũkaĩra Ngai makwĩnyihĩirie maũndũ marĩa mangĩkorwo mabatarĩte Ngai na kũndũ kũrĩa maragerera mũtũrĩre-inĩ ithe witũ ndũngĩhithĩkana nĩkĩo marakwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ atumia aya Ngai me thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai o mũndũ ena ibataro rĩake o mũndũ Ngai mũtũrĩre wake na mũciĩ ĩrĩa ũmahete Ngai
na ciana irio marathimĩte nacio na kĩrĩa gĩothe menakĩo Jehova. O mũndũ agĩkũhoya nĩ tondũ wa ibataro rĩake. Ũrĩa ũrahoera ciana ciake ũrogita kũigua ihoya rĩake Mwathani. Ũrĩa ũrakũhoya nĩ tondũ wa mũciĩ wake Ngai ũmũririkane Ngai no mũigue. Nĩ tondũ o mũndũ tũkire tũbatarĩte nĩwe Ngai, nĩgetha Ngai Ithe witũ kũrĩa kũhana ta kwĩna rũthingo kana ta kĩrĩma gĩtarambatĩka Mwathani, twĩ nawe tũtingĩremwo. Mwanake wĩ nyũmba ĩno Ngai, mũirĩtu wĩ nyũmba ĩno Jehova, merirĩrie na kwenda kwa ngoro yake ũrotuĩka wa gũcemania nakuo. Rĩu marĩ anini Ngai na makĩria matikanaume ũthamaki-inĩ waku, tondũ gũtirĩ hinya ũngĩ Ngai tiga waku Ngai ũngĩhota gũteithia mũndũ. Ũhoro ũromekĩra thĩinĩ wa ngoro ciao, ona aya mabatithio mũthenya wa ũmũthĩ matingĩhota gũthiĩ rũgendo matarĩ nawe Ngai. Manyite guoko Ngai, ũmatongorie na hinya waku. Marothikagĩrĩria mũgambo waku Ngai, nao mĩgambo ĩrĩa yũkaga kũhĩngĩca andũ Jehova matikanahĩngĩcĩke nĩyo Ngai. Marotuĩka kĩonereria kĩega Ngai, tondũ nĩ maingĩra rũru-inĩ rwaku. Marĩithio nĩwe kũna Mũrungu ũtũũraga muoyo. O ithuothe twĩ gĩikaro gĩkĩ, acio mabatithio na aciari ao, ona arũgamĩrĩria acio moya mũrigo ũcio wa kũmarũgamĩrĩra, ũromahe hinya Ngai, tuonanagĩrĩrie njĩra yaku na tũhote kũrehe andũ aingĩ ũthamaki-inĩ waku. Gĩtue moko-inĩ maku Jehova, tũkĩrehe mabataro maitũ o mũndũ rĩ kũrĩa umĩte Ngai rĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya watũheire no gĩtũiga kuo, tuonanagie hinya waku twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ twahoera bũrũri ũyũ Ngai, tũkĩanjĩrĩria na atongoria arĩa tũthurĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, maromenya hinya waku na merirage nĩ tondũ wa wĩra wao ku Ngai. Na Ithe witũ makwĩnyihagĩrie nĩ tondũ wa kahinda gaka mahetwo matongorie bũrũri ũyũ. Nĩ twahoya ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai, maũndũ marĩa tũbatarĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ona hĩndĩ tũkuona ta mawĩra maritũhire mũno, rĩrĩa tuona Ngai Ithe witũ ikonomi yaritũha, Ngai teithia tũteithie tũrĩ a bũrũri ũyũ, tũtikanaume wega-inĩ waku Ngai. Rĩrĩa tũkwaria maũndũ ma bũrũri tũmaragie tũgũcũthĩrĩirie, nĩma nĩ kũritũ Ngai, no we wĩ hamwe na ithuĩ, gũtirĩ ũndũ mũritũ kũrĩ we Ngai. Makĩria rĩrĩa tũkuona bũrũri witũ rĩngĩ mathibitarĩ andũ magĩthiĩ makaga gũthondekwo kana nĩ tondũ wa marĩhi kuongerereka, Ngai ringwo nĩ tha, tondũ nĩ wohonanagia Jehova na bũrũri witũ ikare wega. Ngai Ithe witũ nĩ tũkuona nginya arutani rĩmwe makĩgoma, na especially ta rĩu hĩndĩ ĩno university cia public lecturers magomete Ngai. Baba ringwo nĩ tha Ngai, nĩ tondũ wa arutwo aya agima Ngai, nĩgetha anake na airĩtu arĩa marathoma matikae kũrwo nĩ hinya, mambĩrĩrie maũndũ matagĩrĩire mone Ngai Ithe witũ. Mĩaranĩrio ĩrĩa ĩngĩaranĩrio nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ university mathomage na secondary matikagomage, ona thukuru ya mũthingi Ngai ringwo nĩ tha Ngai, ũikũrũkie bũrũri ũyũ na hinya waku. Nĩ tũkũhoya ũiguithanio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na ndũngĩhoteka Ngai Ithe witũ tũtarĩ na hinya waku. Kĩama kĩa ũregani na arĩa marenda Ithe witũ makaingĩra wathani-inĩ, mĩario ĩmwe yaragio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩngĩ ĩgatuana nda Ngai. Nĩ tũkũhoya atongoria makĩaria makaragia maũndũ mega. Jehova mũtũũra muoyo, Ithe witũ nyitĩrĩra bũrũri ũyũ, arĩa magitagĩra kũrangĩra njeci cia rĩera-inĩ cia thĩ nyũmũ ona cia maĩ-inĩ. Borithi Ngai othe twamanena moko-inĩ maku, marutage wĩra waku makwĩhokete, tondũ we nĩwe mũnene wa ita. Jehova Mũrungu ũtũũraga muoyo, ona magoti-inĩ maitũ Ngai hinya waku ũronekana. Maobici mothe ma thirikari kana harĩa mũndũ arũgamĩrĩire ũrorutwo wega Ngai na gĩtĩo, na bũrũri witũ twĩ thĩinĩ wakuo Ngai, tũgagũtũũgagĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Ithe witũ igũrũ, tũkĩhoera bũrũri nĩ twahoera kanitha waku, ũrĩa Ngai Ithe witũ Jesu Kristo oigire athiĩ mũgatũme andũ othe matuĩke arutwo akwa. Kanitha waku ũrogĩa hinya, ũrotuĩkaga wa kwaria ma Ngai. Ona akorwo Kristo nĩ augire nĩ gũgoka thutha-inĩ arĩa magetuaga Kristo. Jehova Mũrungu mwene hinya wothe, na ti rũũru rwaku, Ngai teithia kanitha waku. Jehova mũtũũra muoyo, nĩ tũronire andũ amwe Ngai nĩ tondũ wa kũhe andũ aku ũteithio,
wĩtĩkio makamarutaga Ngai mawĩtĩkio mangĩ ma ndini ingĩ Ngai. Andũ aitũ a kanitha waku marorũgama wega waku na wĩtĩkio waku na mamenyage we no wĩna hinya waku. Gĩteithie kanitha waku ũrũgame wega, na tũkĩhoera kanitha witũ wa Anglican na Diocese na Mount Kenya South, tũkĩhoera mũbishop witũ Mwathani agĩciria ũhoro wa diocese ĩno, atungatĩrie ũitĩirie maguta na ũkamahe parish marũgamĩrĩre wega waku okoe hamwe nao Ngai na magĩtungata andũ aku, ona mĩciĩ yao marũgamagĩrĩre Ngai, arĩa mateithanagia na atungatĩri Ngai, leaders na evangelists na athuri a kanitha Ngai na Kristiano othe, na makĩria a Kristiano atũ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa mũthĩ St. Marks, ũtũigue Ngai Ithe witũ tũgĩkũkaĩra na mabataro maitũ, gĩtue moko-inĩ maku Ngai. Ona mũthenya wa mũthĩ igongona rĩgĩthiĩ na mbere nginya ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũkũigua Ithe witũ ĩtwagĩire mũthenya wa ũmũthĩ, kũhĩtũkĩra ndungata yaku mũtungatĩri witũ Jehova, ĩrotũkinyĩre ũrĩa kwagĩrĩire Ngai, na tũthiage na mĩthiĩre itũ. Rĩrĩa tũriuma nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũriuga nĩ tũrathimĩtwo nĩwe. Twahoya twĩnyihĩtie mbere yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Baba na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Bwana asifiwe. Nĩnjũĩ nginya hau tũkinyĩte tũrĩ andũ arathime. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta mũthomi wa notices nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa mekuo mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu. Kanitha Mwathani agocwo. Mũthĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri wa kenda, na nĩ ngũria kana kũrĩ andũ mangĩkorwo matũcereire, ũngĩkorwo wĩ kũu ndũthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, rũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Twĩna ageni aingĩ, nĩ ngũria kwaya mamanyite ũgeni. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, o hamwe na Kristiano othe tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean, o hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa mararũmĩrĩra online tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ twĩna ngwatanĩro theru na nĩ kuma na kĩbatithio o toguo kĩahĩtũka. Ũmũthĩ thaa 8 nĩ tũrarĩ na ũmĩceni wa thikũ 2. Mũthenya wa Aramithi twatindire gũkũ kanitha-inĩ tũgĩthiĩ matũra-inĩ mothe, naguo Jumaa gũgĩthiĩ kũrĩa St. Andrews. Koguo mũthĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria ũmĩceni gũkũ kanitha-inĩ thaa 8, na twĩna ũrĩa ũgũkorwo agĩtũhe kiugo twĩtĩkĩre, tondũ nĩ archdeaconry. Andũ angĩ matigagĩũke makore tũtarĩ kuo,
onokorwo tũrĩ ona macakaya gũkũ itũũra-inĩ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩheani wanyu wa ihiga. Igri Service kiumia kĩahĩtũkire maheanire 7,360, Kikuyu Service 11,160. Ciaturanĩrwo igoka 18,520. Ũmũthĩ ihiga tũkuerwo nĩ Wanjikũ wa Kabuthia, na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ ona arĩa maheanaga online, na tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa mũcatha. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ aramithi thaa 4. Kĩgĩrĩro kĩa moko gĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Juma mbere itũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Akristiano twĩtĩkire tũkarehe arĩa makaigĩrĩrwo moko, ona ageni arĩa magakorwo matũcereire. Mothers Union mũthenya wa rũciũ nĩ magakorwo na ngwatanĩro ĩrĩa ĩgathomwo kwa Rachel Wanjirũ wa Shaga wa itũũra rĩa Nazareth kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia nĩ tũrorio tũkanyitanĩra. Kuma kũrĩ Men's Department nĩ maroiga Karurach Deaconry Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 8. Athuri nĩ marorio matithie thutha wa service harĩa hakuhĩ na nyũmba-inĩ ya Kama. Athuri nĩ magakorwo na gĩthomo kĩa macakaya kũu mũciĩ kwa Rachel Wanjirũ wa Shaga wa mũtumia wa Walter wa Shaga itũũra-inĩ rĩa Nazareth. Athuri nĩ marorio makanyitanĩra. Tũtigũkorwo na ngwatanĩro cia matũũra wiki ĩno, tũkanyitanĩra kũu kwa Rachel Wanjirũ wa Shaga mũthenya wa Jumaine. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratũmenyithia ciana iria irathiĩ ikamũrwo no irathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria, na no marathiĩ na mbere na kũgũra uniform, na arĩa matathimĩtwo measurement no maroirio mone Children's Department, mũnene wa Children's Department nĩguo maranĩrie. Mũthenya wa mweri 12 wa 10 nĩguo Sunday School Sunday, na nĩ tũrorio tũgoka twĩharĩrĩirie nĩguo tũganyitĩrĩra department ĩyo ya Sunday School, na nĩ maracoka makoiga ciana icio igacoka mũthenya wa Juma nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria. Andũ a kuma Nyathũna Ward arĩa meyandĩkithĩtie bursary cia ciana iria nindĩ ciĩ high school nĩ marerwo bursary icio nĩ ikaheanwo mũthenya wa Jumaine kũrĩa Kĩrangari Polytechnic kwambĩrĩria thaa 4, na andũ arĩa makaheo nĩ arĩa manyitĩte message. Okorwo ndũnyitĩte ndũgakorwo na bursary. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo nĩ ta maya. Family ya Frederick Ndung'u Kĩrũ nĩ maratũria na gĩtĩo tũkanyitane nao harambĩ ya gũcaria mbeca cia kũrigitwo kwa Alice Wanjikũ Ndung'u ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK St. Paul's Nyathũna mũthenya wa Kiumia gĩkĩ mbere itũ kwambĩrĩria thaa 8. Cukuru wa Karura Kanyũgũ Primary and Junior Secondary School nĩ maroiga kwĩna interviews cia grade 1 iria igakorwo kuo mũthenya wa mweri 8 wa 10 kwambĩrĩria thaa 2. Arutwo nĩ marorio magakorwo makuĩte pencil na raba na marũa ma kuma nursery school iria marathomaga, na no ũgakorwo na grade 2 to grade 9 interviews iria igakorwo kuo mũthenya wa mweri 9 o mweri ũcio wa 10 kwambĩrĩria thaa 2. Ona wacio magakua indo cia kwandĩkĩra.
Moya Primary na Junior School onao nĩ maroiga mena mweke ũcio wa kuoya ciana na nĩ maroiga form iroywo kũu cukuru ciana cia PP1 na grade 1. Nĩ twĩtĩirwo pre-wedding ya Mary Ann Wanjirũ Mwangi na Danson Wagaca Mwangi Mary Ann Wanjirũ Mwangi na Danson Wagaca Ng'ang'a. Danson nĩ ũmwe witũ na nĩ atwĩtĩire pre-wedding ĩno mũthenya wa Sunday ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ harĩa kaharo-inĩ mũthenya wa mweri 5 wa Oktoba. Family ya John Kweheria na arĩa maraharĩrĩria nĩ maratwĩtĩra pre-wedding ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Gababa Badea Center kiumia kĩa mweri 5 kwambĩrĩria thaa 8. Family ya Mr. and Mrs. James Wahiũ Wawerũ nĩ maratwĩtĩra harambĩ nĩ ũndũ wa kũrigitwo kwa mũtumia wake Alice Wambui Wahiũ kana wa Gakunga ĩrĩa ĩrabatara milioni 2. Harambĩ ĩgakorwo Gababa mweri 12 ũyũ wa 10 kwambĩrĩria thaa 8. Kuma kũrĩ andũ mareta Embakasi Lunching Company nĩ maratwĩra nĩ gũgakorwo na mahoya Kiambu Furaha Worship Center mweri 25 wa 9 nĩ aramithi kwambĩrĩria thaa 3. Andũ mareta Brightside Opticals nĩ magakorwo makĩrora na maitho kũrĩa All Saints Church Gaciĩ mũthenya wa aramithi. Kĩmenyithia gĩkĩ nĩ tũgwĩkĩra harĩa notice board-inĩ mũndũ ũngĩenda gũthoma. Menyithia cia ikuũ. Family na arata a Ephraim ũrĩa ũrutaga wĩra Buffalo nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Felix Nyabuto mwana wa Ephraim ũrĩa ũrathomagĩra Karura Kanyũngũ Comprehensive School grade 6 kĩonekanire Juma. Nyũmba na arata nĩ marorio marerwo gũracemanio Buffalo Club kwa Mũirũ. Ndeciria nĩ gũkũ matuka-inĩ na nĩ gũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya hau thoko-inĩ ya Karura kwambĩrĩria thaa 9. Family ya Walter Wacaga wa Ngai kana Mũnyua Maĩ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Rachel Wanjirũ Wacaga mũtumia wa Walter. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao mũciĩ itũũra rĩa Nazareth mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano. Ararĩ mũmemba wa ũtheri. Family ya Charles Ruo Njenga nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wao Damaris Wanjikũ Ruo wa itũũra rĩa Mũkũi kwa mbarĩ ya Mega na ararĩ wa ũtheri wa Karura Kanyũngũ kĩandĩkĩtwo. Gĩthomo kĩa macakaya gĩkuo ũmũthĩ na mathiko nĩ mũthenya wa aramithi. Tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Nyambura Njabi Kamau kana Wairuga kana Gacambi wa itũũra rĩa Mũkũi A kana Nazareth kwa mbarĩ ya Thongo. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ. Mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Family ya Mary Njeri Kamau Gĩthere nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wao Agnes Kathure mũtumia wa John Githere Kamau wa Mama John.
kwao nĩ hakuhĩ na Reta Glory Worship Center Kĩhara. Mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Family ya Rate David Gĩthuku Kĩgũrũ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao David Gĩthuku Kĩgũrũ kana baba wa Lois Kim, na nĩ kũrĩ na mahoya mũthĩ kũu kwao mũciĩ. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi Kĩbĩcĩkũ Primary School kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruth Njoki Kahĩra, mwana wa Gerard Ng'ethe Tharĩki na Peris Nyakĩo Ng'ethe. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Jiko Gogo Orthodox Road. Mathiko nĩ mũthenya wa mweri 25 nĩrĩ Thursday. Mathiko makorwo kanitha-inĩ wa St James Tiekaya thaa 5. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, moima maingĩ. Angĩkorwo hau ndũtananyita no ũnyone. Thank you nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Mweke ũyũ ngũhe athuri arĩa mokaga gĩthomo mũthenya wa Jumaine, moke mena rwĩmbo meharĩirie, metĩkĩre gũka nĩgetha maine. Marĩkia athuri othe marĩkia, andũ arĩa meharĩirie na tithe nao makorwo magĩthagathaga nĩgetha moke thutha wa presentation ya athuri. Koguo athuri othe metĩkĩre gũka. Karibuni. Twĩtĩkĩre kũhiũha please, mathaa macio matiratũtwarithia wega, koguo ĩtĩkĩrai gũka. Marogere Jesu, marogere Jesu, maige nĩ mũtheru, maige nĩ mũnene, maige nĩ mũnene, maige nĩ agĩrĩire, maige nĩ mũtheru, maige nĩ mũtheru, maige nĩ mũtheru, maige nĩ mũtheru, maige nĩ ahotaga, maige nĩ ahotaga, maige nĩ ahotaga. Andũ arĩa athingu na horeri, me ngoro njega ciũire tha, nĩ mĩciao itarĩ njambanio, ta kĩmaigwei ũrĩa marathimĩtwo nĩo riũa rĩkĩratha, rĩrathaga ndume gathira, marore makarĩkenera, ũthingu hana ta itu rĩrĩ na mbura, yarĩkia kura anabii othe na tũmothe moragirwo makĩrũĩra, ngoro iria thingu na horeri itigathayo, ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa yokeka, na arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire oro metagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ, ningĩ metagwo mĩigua, na nĩ marima ũgĩ wothe wa ngoro ciao,
mainaga naguo magakua meciria mao magathuka o ta manyamu ngoro ciao karura gukira nyogo kirathimo kiao nĩ gĩkĩ kĩrĩa roa marathimĩire na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kĩrũmi mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ arĩ ũhonokio nĩho maĩ magwĩthamba meya mathire ũthingu nĩ ũtha mũiganu wa kwĩhokeka. Ihũrĩrai athuri acio rũhĩ tafadhali. Athuri acio nĩ mwene twambĩrĩirie gĩthomo gĩa athuri tũmĩtaga men fellowship, tũtimĩtaga kama, we call it the men fellowship, na tũtirĩ na ũru na kama, no nĩgetha tũhote kũ incorporate mũthuri wothe na tũcemanagia Jumaine thinacara nginya thaa ĩmwe na tũkĩrĩkanĩra tũrĩcemanagia o thutha wa wiki cigana 2. Koguo arĩa mũtahotete gũka tũgacemania Jumaine ya mweri 30 na tũgacemania thinacara cia hwaĩ-inĩ andũ moimĩra wĩra ithaa rĩmwe tũgathoma na Ngai no akoretwo agĩtũrathima na agĩtwĩka wega. Arĩa mena tithes tafadhali metĩkĩre mokange marehe tithes ciao nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Arĩa mena tithe magĩikara thĩ nake mũndũ roro ya ihiga nake akorwo agĩũka. Ũiyũrĩte thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio naguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ Mwathani ekĩire ta mĩrũri ya riũa. Ũkeni mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa ũthingu na twakwambararia tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota gwĩka, ona nĩwe Ngai ũtwĩciragia meciria marĩa tũtangĩhota gwĩciria. Na ithe witũ wa matu-inĩ tũgagũtĩĩa tondũ we nĩwĩcirĩtie andũ aya maturĩtie maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona angĩ Mwathani arĩa maheanaga tithe ciao through the pay bill. Twagũthaitha we Ngai mwene hinya wothe wĩtĩkĩre kũmaririkana othe, na ithe witũ thiĩ na mbere ona kũmaramĩria mĩhaka toguo maramĩirie, na Ngai ũmahe wendo wa gũtũũra nyũmba-inĩ yaku nĩgetha merĩagĩre mũgate o kuma metha-inĩ yaku. Ngai mwene hinya wothe twagũthaitha nĩgetha kũrĩa marutaga mawĩra ũkorwo hamwe nao ũthiage mbere yao, na nĩgetha Ngai ũkamaragĩra metha ũkamahingũragĩra mĩrango Jehova, na ũkamakũmagĩra cianangi cia mĩhĩrĩga yothe iria igiragia ithe witũ wa matu-inĩ wendo waku ũkinyanĩre mĩtũrĩre-inĩ yao. Na rĩu Mwathani tondũ nĩ marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 na nĩ kĩĩranĩro gĩaku atĩ tũngĩkarehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũgatũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ na nĩ ũgaihũria condo citũ nginya twage gwa kũiganĩria. Rĩu Mwathani kinyanĩria kiugo gĩaku mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya aku nĩgetha matũre monaga wega waku na matũre makũgocaga. Twathĩrĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtwaimagwo thutha nĩ kĩeha mĩtũrĩre-inĩ yao kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Thank you. Andũ arĩa mũndũ ũrĩa ũroya ihiga nake rĩu nĩ oke.
Bwana asifiwe. Nĩmũhonoku na nĩnjenda Kristo. Nĩnderwo njũke njoe ihiga. Na ndaikia rĩakwa. Mwĩ karibu. Studio. Mũrathimwo. Ngĩkona ũru mbere ndakuhoya kaitha. Thank you. Nigetha rĩu twĩharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na tũkĩina rwĩmbo rũrũ no ruo tũkũrehe mĩhothi itũ na ruo tũkĩina nyĩmbo iria ngũrũ nyĩmbo iria njerũ 323 na icio ngũrũ 257. Koguo tũkũharĩria ngoro citũ tũigue kiugo kĩa Ngai na tũcoke tũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Kwaya tũrũgame 323 njerũ 257 icio ngũrũ.
Tumĩte kwa Baba matu-inĩ, ũtũre muoyo-inĩ wakwa ndahoya, na wendo mũingĩ ngoro-inĩ. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtwĩciragia meciria mega mũno, ona wĩna mũbango mwega mũno igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Tũragũtĩĩa Ngai na tũgagũthaitha nĩgetha ona mahinda maya wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ, ona wĩtĩkĩre gũtũrĩithia, ona wĩtĩkĩre gũtũtuga. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra Mwathani na nĩgetha wĩgocithie o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Ngeithia tu ngoro nĩ ũranyona kana nĩ ũranjigua. Mwathani akumio. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. No ũcio nĩguo mũhianĩre wake. Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ũndũ ndona kwĩna ageni kadhaa magĩtũcereirie ũmũthĩ. Njĩtagwo Grace Mũturi. Ndĩ mũhonoku, nĩ ngenagio nĩ Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia, ona nĩ ũndũ wa kũnjĩrĩra muoyo, na nĩ ndĩrathingata muoyo na ũndũ wa gwĩtĩkia, na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩ nyonete Ngai wa mwena wakwa mũno, na nĩ ũndũ wa tha ciake ndĩragĩtungata gũkũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Mweri-inĩ ũyũ tũrĩ mweri wa kenda, ta ũrĩa mũĩ tũkoretwo na theme tũkoretwo tũgĩthiĩ nacio o mweri tũkoretwo twĩna theme citiganĩte, na mweri wa kanana tũraragia ũhoro wa mĩrango ĩrĩa Ngai ahingũrĩte, na tũkoiga atĩ mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingũra, naguo mũrango ũrĩa Ngai ahingĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingũra. Na rĩgĩtuĩka ihoya ritũ atĩ Ngai ahinge mĩrango yothe ĩrĩa tũimanĩte na wega wake, na ĩrĩa tũhinyagĩrĩria amĩhinge nĩgetha tũhingũrĩre mĩrango ya wega wake. Bwana asifiwe. Atũhingũrĩre mĩrango ĩngĩ ya ũhotani, mĩrango ĩngĩ ĩna hinya, na mĩrango ĩngĩ ĩgũtũma tume from one level to the other. Kĩrĩa tũrabatara nĩ gwĩtĩkia, tondũ mweri ũcio ũngĩ warĩ mbere twaragia ũhoro wa the currency of faith, ũtonga wa wĩtĩkio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ. Mweri-inĩ ũyũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa ũũgĩ wa Sulaimani, na ũũgĩ wa Sulaimani gĩcunjĩ kĩa mbere, mũrango wa gatatũ, ambire akĩhoya Ngai, akĩra Ngai ndakũhoya ndũkahe indo nyingĩ mũno nĩgetha ndigakũmene, na ndũkananyime nĩgetha ndikanaiye. Akĩhoya Ngai amũheage indo cia kũmũigana, na nĩ mũĩ Jesũ akĩruta na ihoya rĩa Mwathani, erire arutwo ake mahoyage atĩa? Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. No ithuĩ twendaga cia gwĩkĩra makũmbĩ na thito na vengi na kũguothe, rĩu tondũ mũndũ ahana ũguo. Nakĩo kiumia kĩu kĩngĩ kĩrathirire tũrathomaga ũhoro wa indo 3 kana 4 iria ciugaga nĩ ndaigania, iria cikwĩraga rĩu nĩ ndaigania, ndikwenda. Kĩndũ gĩtagwo kaburi nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Ũmũthĩ gũkũ kwahana ta gwa Kameme, nĩ mwaigua mathiko marĩa manĩrĩrwo maingĩ, tondũ mbĩrĩra ndiugaga nĩ ndeka atĩa, mbĩrĩra ndiugaga nĩ ndaigania, ĩtũraga ĩtagia, na mũndũ wothe wokire no mũhaka agathiĩ, koguo mbĩrĩra ndĩiganagia. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ gĩtaiganagia nĩ tĩri, tondũ tĩri o hĩndĩ wekĩrwo maĩ no kũnyua wĩka atĩa, no kũnyua nyuaga, na ndũrĩ hĩndĩ ugaga nĩ ndaigania. Naguo ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gatatũ ũtoigaga nĩ ndaigania nĩ mwaki. Mwaki ũtũraga wakanaga, na mwaki o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩwongagĩrĩra ngũ noguo ũrathiĩ ũgĩkaga atĩa, ũgĩakanaga, na mwaki ndũngĩkwĩra ndũkanjĩkĩre ngũ rĩu nĩ nogire, ũtũraga wakanaga. Na kĩndũ gĩa kana kĩarĩ nda ya mũtumia ũrĩa ũtagĩaga ciana, tondũ ndaiganagia kĩrĩro, atũraga na kĩrĩro na atũraga na wetereri, ena matanya manene atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai nĩ akamũririkana. Mwathani arogocwo. Nakĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ ũmũthĩ twĩkuma mũhari wa 19 wa ibuku rĩa thimo gũthiĩ na mbere, na mũndũ ũyũ wĩtagwo Sulaimani twĩragwo atĩ nĩwe mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno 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 wanatũra thĩ, na nĩ andĩkĩte thimo ici nyingĩ mũno, na tũrathoma thĩinĩ wa thimo chapter number 30 kumia o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ tũgĩthomete na nĩ tũthiĩte na mbere. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ Sulaimani aragia ũhoro wa maũndũ 3 kana 4
maria mamugegagia muno na maria atahotaga gutaukwo o ta uria na ithue tugegaga na tukamaka ni undu wa maundu mamwe hihi maria tuonaga no ni turenda tuone mundu uyu wari njuhiga muno na mundu uyu wari mugi muno no akiaria kiuga atiriri undu umwe ungegagia muno na itahotaga kumenya na itahotaga gutaukwo niguo ni uria nderi ituraga riera-ini. Mwathani arogocwo. Tuthomaga tukoiga ati nderi niyo nyoni iria yumbukaga haiti nene muno gukira nyoni iria ingi ciothe na nderi ni ikaraga riera-ini ihinda rinene muno. No nawe korwo wecirie kiria gitumaga nderi kana nyoni yothe yumbuke na ndiguaga ndungihota gutariria kana ino tuhote gutariria no ni tumionaga na nikio mundu umwe igaga ati korwo ndi mathagu ndombuka ta nyoni tondu nyoni yatura kuria riera-ini ina freedom nene muno ya guthie kuria guothe kwenda byo gitio visa ya America gutire nyoni igitio visa ya America tondu nyoni igeraga ku igeraga riera-ini na no ithie kuria guothe kwenda na nyoni ndiri mihaka. Na Suleiman akiuga ni amakaga muno ni uria nyoni iyo ituraga riera-ini na ndiguaga uhoro wi kiriga wa mumakitie muno. Na agicoka akiuga atiriri ona ni makagio muno ni uria nyoka ituraga itambaga mahiga iguru igeraga mahiga iguru na ndiguaga. Nyoka niri moko ndiri moko niri maguru ithiaga na nda niguo we ungirwo wambate haha ndungiambata tondu no wethire sturu ciganirirwo nigetha ugakinya ku ugakinya kuria na no muhaka uhuthire moko maku nigetha winyitirire ndukae kugwa na mo maguru maku ukamahuthira ugekinyira nigetha uhote kwambata kuria iguru. No tona yunene wa Ngai uyu ati Ngai uyu atumaga nyoka yambate uguo tu itari kindu inyitiriire na igathie na ikagerera mahiga iguru na igathie kundu kunene muno tondu nayo ndiri mihaka na igaikara o umiroreire igathie tondu ni kuri hinya wa Ngai wikaga maundu manene. Mwathani arogocwo. Wikaga maundu maria ithuĩ tutangihota. Agicoka akiuga atiriri ati ni amakagio muno ni uria meri ituraga mai-ini ithiaga mai iguru na meri ndirageragira thi nyumu. Meri igeraga ki? Meri ri kwi meri nene hindi iria ungikorwo wanathie Mombasa uthie hindi iria meri ira offroadwo ona no umake tondu meri-ini nicio ciukaga na container cia 40 feet na 20 feet ciina mirigo kana itoguo na ria matoy uguo ni mamenya uguo. Mirigo yukaga ikuitwo thiini wa ki? Thiini wa meri na meri ni ikaraga mai-ini ona mieri iri kana mieri itatu kuringana na bururi iria roima nginya bururi uria irathie. No meri ituraga igerete ki? Mai iguru. We na meri iri niki kiritu? Ni meri na we niki gitumaga uhorokere? Tondu riu ithui ingeikio mai-ini tiga riu macio mairia ona maruwe no mekundwara tondu ndiwe gweka atia no muhaka ukorwo wi guthambira nigetha survive ki? Survive mai-ini. No meri ituraga igeragira mai-ini na tiga kugeire na challenge nene muno gutuike ati meri ni yahorokera ikugia na very serious technical hitch thiini wa meri na meri iyo korwo ati ona nanga ikio mai-ini ndinahota kurugama ti mahinda maingi tuiguaga meri cigika atia? Meri cikihorokera. No meri ituraga o kou mai iguru na ithiaga igicokaga no we ndungihota guthii ugicokaga. Unene wa Ngai akahe mundu ugi wa guthondeka nyamu nene muno igeraga mai iguru na ndihorokagira. Mwathani arogocwo. Agicoka akiuga undu uri ungi umumakagia muno ukenda kumuraga ni uhoro wa uria muiretu na mwanake macemanagia na magatwarana na makarikanira makaya kuhikania. Umuthi korwo no turie andu aria meguku to tukira ingi muno guku athuri na atumia
we urie haria wambiriirie ni riu twambia gucokia kamukwa na thutha mundu akambiriria gwiciria haria ekire atia haria ambiriirie ugathii uguo rimwe gukagia ihuhukanio ria ringi gukagia nduma nene no finally mwikoraga muthiite karugendo kau gothe mundu waimire Githumo uria ungi akiuma Mombatha uria macemanirie gutire mundu witiga Ngai tondu Ngai niwe watumire uria wari Githumo hihi oime Githumo oke Nairobi kana uyu wari Mombatha oime Mombatha athie akarute wira Githumo nigetha acemanie ndwe hikitie mundu uria wari neighbor yaku okay aigene mwene tukihikitio ni neighbors no ungiciria uria wathire karugendo kau ri ndungihota guka define wega ndungihota kuga exactly niki kia happenire nigetha wikore kuu wikaga atia uturaga na twarikia gukinya kuo tugathondeka riu ni gwitu na tukambiriria guikarania na tugaturania na tugaikara na nikio tukinyete haha because this is a mystery uria andu maturanagia matari a muhirigo omwe matari a nyina omwe uhoro uno wamakitie mundu wetagwo Sulaiman na ni mwe Sulaiman ari na atumia igana no ahotete guthimira atumia acio othe na agatwarana nao na akahiuka na ucio agakinya no nake ndamenyaga uria maundu maya mekikaga na uhoro uria wakimumakirie muno akiuga ni mutumia uria mumaraya uria agucagiriria mundu na uria ariaga agacoka akehura miromo na akoiga ndire handu njihitie na aria mathomaga mabuku maria ma interpretaga Biblia moigaga thiini wa ibuku iyo ihuthagirwo ta metaphor kana ni kindu kihiana ngerekano irio ni ngerekano no ni muirio ciao cia mutumia mumaraya tondu ariaga umuthi akanina ucio mundu rari na ndege koima iguru ikagwa na akaria na koiga hatiri undu njihitie akahituka hari ungi akora mundu uma na mugunda akahituka na mugunda na akehura miromo akoiga na ndiehitie ndiri okuo uhoro ucio ukamakia mundu wetagwo Sulaiman na njira nene muno akarigwo ni uria angitariria uhoro wa mawiko ma Ngai na Sulaiman akienda kwaria uhoro uyu ri endaga kuonania atiriri gutire ugi na gutire mundu ungiuhiga akirie ugi wa Ngai tondu onawe ari na ugi munene oguo ri ndataukagwo ni maundu mamwe maria Ngai ekaga thiini wa miturire na mundu wetagwo Isaiah akiandika thiini wa Isaiah chapter number 40 and verse number 18 akiuria Ngai uyu niki ungimuhanania nakio niki ungimuiganania nakio tondu ndangihanikana ndangiringithikana na kindu oro giothe tondu hinya wake no nene wake na ugi wake ni ukirite maundu maria mangi mothe Bwana asifiwe o uyu wakiumbire thi utheri hatari kindu ri ni undu uriku ungikimurema Sulaiman agikinya handu ha kwiyona mundu mukigu o kiasi kiigana ona agikinya handu ha kwiyona ona ndakiri mugi tondu ndahotete gukurana maundu macio mothe ni undu uriku tungiruta thiini wa ithomo riri undu uria munene muno tukwiruta thiini wa ithomo riri ni kumenya ati ithue ni turi na limitation no Ngai ndari na limitation gwiciria na gikuyu kiria ingihuthira ni kindu gitagwo mihaka kana tiguo ndungithiukire haha no Ngai no ahote gukira hau hangi kundu oguo ri Sulaiman arenda twihoke Ngai tutegucoka na thutha Sulaiman arenda twitigire Ngai tondu ni ekaga maundu maria matangikwo ni mundu Sulaiman arenda tu acknowledge unene wa Ngai uyu tondu Ngai uyu wamugegetie ucio nowe ono muthi Ngai uria tugegagia na Ngai uria wikaga maundu manene Sulaiman arenda riri tutige lean on our own understanding tutige gwitirania no menyo witu ithue enyewe no twitiranie no menyo na ugi wa Ngai mahinda maria turatura andu metiranagia na ugi wao umuthi ungicemania na mundu na ka achievement kanini muno
endaga kwĩgana nĩ ũndũ wa ũrĩa ahotete gwĩka maũndũ manene na nĩ ũndũ wa matĩna manene arĩa marĩa athiĩte. No nĩ ngwenda ngũririkanie atĩ we Ngai atarĩ ho wĩ tũhũ wa tũhũ mũtheri. We Ngai atarĩ ho ndũrĩ na hinya ona ndũrĩ na ũhoti na ndũrĩ kĩndũ ũngĩhota gũcenjia. Na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ Ngai atũheaga indo ciothe na ithuĩ ona tũngĩtangĩkĩra tũtingĩhota ona kwĩongerera ona rũcuĩrĩ rũmwe rwa mũtwe. Ndĩrenda rĩrĩ, ithuĩ twĩrirĩrie kũmenya Ngai in a better way. Ũmenye Ngai gũkĩra ũrĩa ũramũmenyete ira. Ũmenye Ngai gũkĩra ũrĩa ũramũmenyete rũcinĩ. Tondũ ũndũ ũrĩa watũmaga Suleiman arie maũndũ maya nĩ ũrĩa athiaga agĩtaũkagwo nĩ Ngai ũyũ. Nĩ ũrĩa athiaga akĩmenyaga Ngai, akamenya Ngai ũyũ ũrĩa arekaga ira no eke ũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa areka ũmũthĩ. Na ithuĩ nĩ wega tũhoe Ngai tondũ ithuĩ ona tũtikĩrĩ tũrakinyia narĩ gakuo ta ka ũũgĩ wa Suleiman. Na ũũgĩ wa Suleiman nĩ wa magegania na tuonaga o harĩa wambĩrĩirie rĩrĩa kwarĩ atumia erĩ marĩ na ciana magĩte ciana ihinda rĩmwe no mwagĩkomera kana gake gagĩkua. No Suleiman rĩrĩa areheirwo cira handũ ha gũtinda akĩgiana na andũ aingĩ, ũũgĩ wa Suleiman ũkĩruta wĩra akiuga rehe irũhiũ ithe twa mwana tũgwatũrania we ũkue nuthu na we ũkue nuthu ĩrĩa ĩngĩ. Ũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũũgĩ wake warĩ mũnene, no ndonire ũũgĩ ũcio wake tongĩkĩra ũũgĩ wa Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa maratũthumbũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ, we wĩigĩire kiwango kĩhana atĩa? Nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrekereria Ngai gĩcunjĩ kĩa mũtũrĩre, nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrekereria Ngai mũtũrĩre waku nĩgetha agwathage na akuonagĩrĩrie njĩra na akũrutage na agũtarage na agũkanagie. Tũngĩnyitĩra ũũgĩ witũ nĩ kũingata tũingataga Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na Ngai arenda rĩrĩ tũmũ-involve. Tũthomaga kĩhiko kĩarĩ thĩinĩ wa Kana ya Galili. Kĩhiko gĩa Kana ya Galili arĩa makĩbangĩte nĩ mekĩte maũndũ mothe tũrĩa tũikaraga thĩ tũkabanga budget ya kĩhiko. Na orĩ kũringana nao they had factored in everything that would be needed. No na mafactĩte in to mũndũ nĩ limited rĩ, divei ĩno yekire atĩa? Divei ĩno yathirire. Divei yathira rĩ gũgũthiĩ atĩa? Matirĩ na kĩrĩgĩrĩro. No Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ atũmire Jesu akorwo ainvitĩtwo thĩinĩ wa kĩhiko kĩu. Tondũ korwo Jesu ndetĩtwo kĩhiko-inĩ, Mariamu ndangĩamwĩrire divei nĩ yathira. Mwathani arogocwo. Koguo ngoro Mwathani nĩ araruta wĩra thĩinĩ witũ, no mũhaka twambe twĩke atĩa? Tũmũ-invite. No mũhaka twambe tũmũkaribishe na tũmũhe handũ ha gũikara nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twaritũhĩrwo nĩ maũndũ, situation imwe icio ũrona ta itangĩhotekeka, Ngai ũcio tũragia nderi rĩera igũrũ ena hinya na ũhoti. Mwathani arogocwo. No cio nowe igũrũ rĩa kũmwĩtĩkia ũrĩhota gũkũhatũra gĩkĩro-inĩ kĩu ũrĩ na wone wĩhokeku wa Ngai na ũthiĩ na ũkinye na wone wega wa Ngai. Gwĩraga andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, rũgano rũmwe rũheanagwo rwandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũmwe wandĩka andũ arĩa mandĩkaga Daily Bread. Andĩkĩte ihinda-inĩ rĩmwe akandĩka rũgano rwa kamwana kamwe kahaicĩte ndege na ithe nĩwe warĩ pilot wa ndege ĩyo. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩ rĩera-inĩ andũ gũgĩtuĩka ndege nĩ yambĩrĩria kũgĩa na challenge, na andũ arĩa makoragwo the cabin crew meraga andũ ndege ĩngĩtua kũgwa ũgucie iburi rĩu hau rungu ũhingũre anga ũhingũre gatirica kau nĩ ka parachute rĩu nĩgetha ũcoke ũmbũke we ndũgakue ndege thiĩ no we ũtigare. Nĩ mũrĩ muona cabin crew ũrĩ wahonoka? Ona ũmwe, na nĩo matwĩraga no matihotaga gwĩka ũrĩa matwĩraga, moigaga mwĩke ũrĩa ndĩroiga no ti ũrĩa ndĩreka. Rĩu rĩrĩa kwagĩire na challenge na gũkĩgĩa rĩu kĩeha kĩnene mũno na ndege ĩno ĩkĩonekana nĩ ĩgũthira na nĩ ĩkũgwa, kahĩĩ rĩrĩa koririo kaĩ we ũtaramaka na ndege nĩ ĩragwa, kamerire as long as my father is the pilot niĩ ndirĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo dadi witũ nĩwe pilot ndirĩ na thĩna tondũ nĩndĩramenya dadi witũ nĩ mũndũ mũũgĩ na nĩ mũndũ mũhoti na nĩ ekũhota kũmanuva. We no ũhote gwĩtĩkia Ngai wĩtĩkio wa gĩthemba kĩu, ugage atĩ angĩkorwo nĩ Ngai ũndongoretie niĩ ndigwĩtigĩra. Mahinda maingĩ nĩ twĩtigĩrĩte, mahinda maingĩ nĩ tũrĩtwo nĩ hinya. Angĩkorwo kahĩĩ nĩ gaturastire ithe, a mere human being
na ndege ĩyo ĩngĩagire kũgwa yagire kũgwa nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake wa kahĩĩ gaka, na karĩ na confidence nene mũno na ithe atĩ ithe nĩ pilot ũtangĩgũithia ndege, na ithuĩ tũmenye twĩna pilot ũkĩrĩte ithe wa kahĩĩ kau, twende kũmwĩhoka na tũmũmenye wega na ugage as long as my father is the pilot I don't care, tondũ nĩ njũĩ ndĩ makĩria ma mũhotani. No ũndũ ũmwe ndĩ convinced nĩ atĩ rũhuho rũrũ no rũrĩhorera, tondũ baba witũ nĩwe ũnyitaga huho. Mwathani arogocwo. Baba witũ nĩwe ũkũmaga huho, baba witũ nĩwe ũgarũraga maũndũ, ũcio nĩwe ndĩhokete. No tũkinye handũ tũinainio nĩ ũnene wa Ngai, torĩa Sulaiman njamba na mũũgĩ ainainirio nĩ ũnene wa Ngai. Mũthenya wa mũthĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ngĩrĩkia, tia gũtinda ũgĩthumbũrwo nĩ maũndũ macio magũthumbũrĩte nginya ũkaga toro. Maũndũ macio magũthumbũrĩte nginya ũtũraga wĩ mũhũtu na ti kwaga irio, tondũ wĩkagĩra irio thani ngoma agakwĩra ona rĩu no ũrarĩa, ona rĩu tamba ũrĩe. Ũhane atumia arĩa moigaga atĩrĩrĩ arĩa mahũragwo tene mũno nĩ athuri ao, eke ndĩe nĩgetha ndagũthwo ngũthwo ndĩkĩ. Ngwĩciria mũndũ we mũhũnu ndaiguaga ruo. Rekei na ithuĩ twĩtĩkĩre kwamba kũhũna, ona twagũthwo tũtikaigue ruo. Twĩhoke ũyũ ũtacenjagia, na ũyũ ũtagarũrũkaga, na ũyũ ũngĩ we wĩna hinya. Gegio nĩ Ngai ũyũ, tondũ ũcio nĩwe ũtũmaga nderi ĩtũũre rĩera-inĩ na ndĩgũaga. Ũcio nĩwe ũtũmaga nyoka ĩtũũre ĩtambagĩrĩra mahiga igũrũ na ndĩrĩ na moko ma kwĩnyitĩrĩra na ndĩgũaga. Ũcio nĩwe wathaga maũndũ mothe thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. No ũhe Ngai chance, tondũ Ngai arabatara tũmũhe a chance. Challenge him by giving him a chance, tondũ wamũhe a chance nĩ ũkamaka mũno nĩ ũrĩa warũgire kuma harĩa igũrũ na ndunĩke magũrũ, tondũ nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na twĩhoke Ngai ũyũ na tũmwĩtigĩre, tondũ nĩ ekaga maũndũ manene. Rekei twĩtige gwĩtirania na ũmenyo witũ ithuĩ na ũũgĩ witũ, twĩtiranie na ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai, tondũ ũcio noguo gũtũtwara na ũtũringie rũũĩ na ũtũme tũkinye kũrĩa tũthiaga, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ithe witũ, indo ciothe cia thĩ ĩno nĩ ciaku, na ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku, na nĩwe ũtũheaga Ngai Ithe witũ indo iria tũhũthagĩra o mũthenya. Tũgatigithũkania Ngai, to nyũmba yaku tũtiũkaga moko mathe, nĩguo maandĩko maku maugĩte. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhothi ĩno tũrehe nyũmba yaku, nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Rathima moko mothe matambũrũka, na cici ciaheanwo ta igongona riumĩte ngoro-inĩ citũ thĩinĩ, ituĩke cia kũruta wĩra waku, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũguo Jesũ Kristo twahoya. Mũheraga mehia manyu na manatitherũ na mwĩna kĩendero na andũ arĩa angĩ, ningĩ mwenda gũkirania na mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno, kwĩrĩrei mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri, tumbũre hamwe
Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩtũkũherana ma na nĩtũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha. Mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe rĩ ithe witũ wa igũrũ, na wera weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩheraga mehia mao na mana arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na ma nĩmegũkirwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria, aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩtũgathei Ngai mwathani witũ. Ti-itherũ mwathani we ithe witũ mwene, we mũtheru mwene hinya wothe, na ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩte ũnene waku. Ũrogocwo mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Page 81. Tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũirwo nĩ tha, tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiagua kwetu mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno. Ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akwĩre mũtĩ-inĩ igũrũ, nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩrio-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, getha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, ona thakame yake nayo ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengeria akiuga, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga, nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩhanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩũikarie muoyo waku na ngoro yaku, na nĩguo kona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku, na ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo, nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho.
Ngai-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuhere mehia o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na tũrũgame na igũrũ ithuothe, page number 84, tũgoce Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, nakuo thĩ kũgĩe na thayũ. Andũ nao maiguane, nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, na nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra athanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho. Ũtũteithie Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩno tũgũgũthaitha na tũgũkũhoya. Ũtũrũngĩrĩrie njĩra ithuĩ ndungata ciaku, nĩguo tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira, nĩgetha muoyo-inĩ ũrĩa ũngĩ, mũgetha muoyo-inĩ ũyũ witũ wĩ ngariũku, tũgitagĩrwo nĩ gĩteithio gĩaku na kĩrĩa kĩega na kĩrĩa kĩngĩonwo narua, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ inyuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ na mũtũre mũcũthĩrĩirie Ngai ũcio, tondũ kũu nokuo ũteithio witũ umaga. Thank you. Tuhe rwĩmbo rwa kuma hymn number 431 mabuku-inĩ marĩa merũ, 331 mabuku-inĩ marĩa makũrũ. 431.